Ndeto cia Kieha kinene ni ciatiga arata na andu hakuhi na mundu wendetwo muno ni undu wa contribution yake thiini wa gospel industry na Kieha kinene. Mafans hamwe na aini na arata ni matigwo na maithori thutha wa kumenya ndeto icio ciakorwo ikigumira Ngaruiya Junior. Mamu wa Ngaruiya Junior kwa ihinda akoretwo akigumirwo ni ndwari, na Ngaruiya Junior through his social media pages ni akorwo agishare ndeto cia Kieha kinene muno, na ni ndeto akorwo agishare na followers zake. Aini oroho ni makorwo makinyitana na Ngaruiya Junior na njira mwanya muno during this time. Mamu wake agikorwo agipass kuonana nginya riria mamu wake arakire thibitari. Ni marakoretwo makiyumiria na njira ya mwanya muno gukorwo makinyitirira Ngaruiya Junior kuona mamu wake arakoragwo na murimu wa cancer, na ni ndeto Ngaruiya Junior akoretwo akiumburania kugerera nenda ciake cia ukinyaniria. Ngaruiya kugerera nenda ciake cia ukinyaniria kiroko kia umuthi akorwo akinyitwo ni Kieha na maithori na cia ndeto ici na followers zake, kuria akiandika na akiuga, and I quote, "Mom, I loved you so much but God loved you more. I did all my best but God had his plans. Koma thayu mami, digatiga gukwenda." Martin wa Janeti thutha wa kwamukira ndeto yo ya ruo na Kieha na maithori ni atongoria arata Ngaruiya Junior na makiria andu aria mari gatu gicigo giki gia gatagati wa bururi gucakaya gikuo kia mamu wa Ngaruiya Junior, kuria Martin wa Janeti akorwo akimandika ndumiriri nenda-ini ciake cia ukinyaniria akiuga, "So sorry Mr. Ngaruiya Junior, reke your mom ahuruke, family yanyu igie na thayu." Na ni ukuona aratangi ahakuhi na Ngaruiya Junior magituma ndumiriri ciao cia pole na kumumiriria na kumugiria maithori ihinda riri iritu arokoma thayu. Tuthie na mbere na kunyitanira, tucemanie na next video.